Aumagaritio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi na minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri. Amwe a arĩa manyitĩte itemi mũbango-inĩ ũyũ nĩ andũ marĩ na taranda ta cia gũcora, makambuni ngũrani makĩonania imwe cia indo iria mathondekaga, mamwe ma mahiga ma goro kuma gũkũ bũrũri-inĩ na indo ingĩ nyingĩ iria ciĩkĩrĩte riri monanio maya. Nairobi presents endless opportunities for all the innovators, traders and exhibitors represented here today. Muoroto wa monanio maya nĩ kũhe kanya onjoria o hamwe na arĩmi gũcenjania meciria ma ũrĩa mangĩtheremia onjoria o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wao. Thanks to your government commitment to this sector, the just concluded population and housing census included for the first time in Kenyan's census history an agriculture census model. We are now seeking to embed this tradition of innovation and excellence within the agriculture and trade sectors. The policies, programs, and initiatives that promote innovation and technology in agriculture and trade in Kenya are on show here today. President Kenyatta akĩranĩra mũbango wa thirikari wa kũterera onjoria bũrũri-inĩ. My government has put in place a multitude of measures to ensure that a new generation of farmers emerges to sustain the agricultural enterprise in our country. To His Excellency the President. Monanio maya magatirihwo mũthenya wa Kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.